tukiingira haria hetagwo ha gutiriha akauga nie ndemo yuthi kuma Limuru goko ona matikinyaga ona tutie uthii wa na mbere wa yuthi ni kuga atia uyu ungi nake akauga mundu no nginyagia erute matawa-ini nie ndakinyire kirathi gia kanana na ndutite wira nginya bururi wa Qatar Mwangi MC kuma Karati na Nyeri kauga no nginyagia ukire athomire nginya class 8 na no igwa athiete agathi nginya bururi wa nja kuruta wira uria ugire ati no nginyagia mundu oikinya ukire oikinya ria guthii na mbere ukire oikinya riu ringi he kaundu volunteer tukwaragia uhoro wa volunteer taru ungirora thini wa BBI ri chapter 2 irari uhoro wa ethos ni mawitikia kana belief iria andu othe makoragwo metikanirie kana values kana identity na the same thing ni agirire gukorwo emo yuthi-ini ati rucini ugiukira ni uraigwa witiire kuri uraikara ni he kaundu mwitikiti taru ithuothe ungirora kaingi ni turekira ka federa gaka na kuratuika Kenya yathukire kuma twanja ukira indo ici no andu marenda kure siasa tondu federa igituire ku but it is the identity usamanitie na mundu wina gaka we Tanzania no ukumugeithia ugithia America usamania mundu ikirite gaka ni ukumuria mundu wa nyombo kuigwa atia so turenda twambe turehe ayuthia ya magie na kwitira kwao tondu andu ni arakaru andu mena depression because wahingurira radio rucini andu batatu gukua ana kuragwo miatuka kuneka na kuna ku mundu ucio agithie wira wake arathie murakaru agikinya gwake wira-ini ri kwirwo ni turanyihanyihia andu mawira ni turafuta andu iganona riu agaikara ku ndaramenya wira rucio kana ndari wira rucio so depression ino egoka so we need to have na nikio raigura makiuga kindu kiu gia gutuma andu metire na nikio kiambu tuonire giukana cabinet paper ya hitukirio ni cabinet ya kurehe volunteerism ni kuga atia wabe wende thirikari yaku ya county ucoke uge ne ngwirutira mweri umwe werutira mweri umwe ri tuke tukuhe wira wa guthambagia bara wirutire uri ukaitha rimwe waima cukuru waima college kana uri ukaga hwaini utuike ni mundu wa community niwe kwagea taru kungigia mwakire andu mamba kuhurira MCA handu mahure 911 kwagea mwaki itura riu ri mamba kuhurira borithi no korwo kwi mundu ku thini wa itura uikaine ni volunteer wigie horo wa mwaki magita karanja etu ni we namba ciothe ciao cia andu othe amiaki nginyere ai hakuhi kuguo tukirehe this volunteerism ni uri soko heo certificate ni he wira ndagire Germany tondu ndiare na certificate ya volunteerism tondu yari one of the requirement ithiri kurete ndutete wira China nguheo ka ndaike imwe ngiruta wira China da applyire radio 6 iria ciaragia githweri Deutsche Welle ya Germany ya Iran no ekwe radio ya githweri Iran ngithie radio Japan China Radio International na BBC ndekiria marwari muthenya umwe ndacokeirio ni 3 China Radio BBC ekejera pole ni mandikite Deutsche Welle ngika interview ni ndagire ki die da volunteer hard. So we also want to encourage our people. Ukaheo certificate ni thirikari. Nda volunteer thirikari ya county meri 6. Na hindi no la volunteer ri niyo etagwo public participation. Ni ukumenya uria gwathanagwo, ni ukumenya uria guthiaga, andu mathondekaga tender ati andu mekaga ati. So we are also training you. So mani maundu maria tubangite thiini wa Kiambu County. No ugakora kwi andu matarenda maundu maya marike. Tondu mangirika uriugari twakarongo wathangwa yuthi othe goka no tondu heana andu marahura siasa nikio raigwa magitinia mbeca makaiga kaba mathie ruraya no tutigeke maundu ta maya but I believe it will be done tondu rutu ciandikite mafuku-ini na tugucineana county ciothe iria kwenda ku implement that one but this one must no gona mundu nake urakuria atiriri we MCA na inyo ni mwaumire mugithie UK na mugiceranga niki kiratuma drone higo inyo ni mwacerie no you see I went na nima but ithui twathia kiwira ti kwirirwo iko nigatha tugutume hena na ciathiaga budget cia assembly na nikio igwire ngiuga atiriri budget ya assembly taru budget ya gukwanyu inoro ri aiko ni muthondekeirwo budget ya guthie mugithiri tutingioria ni muguthie no turie thirikari ngimuhe mbeca muthie mugithi na ndiranengera yangi na ti advertisement so mbeca iria marahuthira ri maroka kuruma nginya cia muyuthi
iria riu ni hetwo cia kurehe Super Cup cia kurehe tabarira ya data collection nikio ndiraga mbeca cia gwika maria hetwo ni thirikari tondu maroka makanina ciao macoka maoka makaruma ici cie mwena uyu na nikio tugite tondu EACC ni rarora horo ucio tondu gutiri budget ya executive yagirwo guthie kwi MCA mena yao na marora o mundu ni agucokia etagwo surcharging na ndiukaga tha ici yukaga waima giteini magacokia cigana eci ciothe iria wahetwo nita cigana uguo angikorwo guthie Dubai ni uragutha maku manana ri atata wacoka wathie US wina mita yaku ri gite kiu ni gite serious basi tatwira atiri tondu muthenya wa rucio twakorwo tukirora horo wigi youth na drugs ta minister thini wa county niki kiratuma youth ikinye kuruta muoyo kunywa drugs na ohori na no na ndathekari ugituringithania gatagati-ini ka riu we mwena uria wa thirikari mathina maria ukionete kuu na maria wakionete hari umemerekia tukirora kira kiratuma ayuthi maingire thini wa drug abuse crime na maundu mangi ta macio ri ni kwaga mawira ni idleness na gukorwo matire na mundu ura makinyithia hau hangi kana maundu maria ngukwirite depression na mau Kiambu County ni yageretie muno ungirora he kihinda gutana kuo ni undu wa njohi he kihinda county commissioner we augire suicide instances kana kwiruta muoyo kwa yuthi kurahukite thini wa Kiambu County hindi iria yari ya Kasoba no tondu he andu matendaga andu magiteithika ri nyamu ekerehe siasa na ekerekia ayuthi aria ringi riu aria matahotete gukorwo menyitia wega na macokete ki thini wa maundu maya na nikio urona BBI iroka kwa address maundu macio megi ayuthi nigetha once and for all ukiingira thirikari ni gwakorwo kwina mitaratara na structures koguo kiria twikite kana kiria twagirwo gwika thini wa thirikari ya Kiambu County idleness twiragwo idle mind is devil's workshop tondu wona waimira ni kamugunda ni kanini tari kuria gwitu mitahatori uma nyumba we hakuhenja wa bara ito tumigunda ntunini koguo na guikara thi hau uguo tari undu ureka ni uramboeka ukaimira mungetho waimira mungetho ri ugacamania na ngetawe mukambia kwaria siasa ru mwaragia siasa kuma rucini nginya hwaini o ha siasa iniri no ha mu siasa o muingira tondu arenda guikara gite-ini ri akamuingiria kirafu mukaguthwo ikombe cigana ona mugatigwo mukimuina koguo thina uria wiho ni idleness but the time we engage our people na tuma engage na kumera atiri ni mathako-ini because kiabutira mubango mwega muno rire uka implement oni ni ngakena muno witagwo ETS empowerment and employment through sports tukiambiria Super Cup yari tuke tukionaga andu aria ega mathaka mubira tumandike wira Kiambu County mathakagira Kiambu County so ukirora uria kuhana ni ati ayuthi ni maretikira they are willing thaizo niigita na mucemanio rucio magoka makiri no makinya mifango iria iho ingika implementwo ni thirikari taru he mufango turabangite guku na Royal Media twabangire within a week no ugithie gutwika ni ukuhanika ona gutwika hakiri ingica ingiciokire no wa thirikari wambe ubange thirikari ucoke onengere andu ange marora mutaratara uyu woka naguo makori ha tukuria ki magagia kuria mubango ucio ungithie na mbere na nikio no ayuthi tarathie na mbere tondu twakiugire tukamuhe ngiri 50 koguo no nginya ciume cie 50 koguo mana hatiri kindu maratinia ri makamba guthie mibango ingi so that is the problem that there is ukijuria kiuria kia thirikari ire yariho na ndi mutangathi ni no nguheire na muhiano we mutangathi you are a darling of the people andu makuonaga ona matigwitagia kanyamu makugeithia maiko agicoka kurio tugeithie ungihurwo mbica tha ici nderitu ukiria kamucere wega ugikaria wega handu hikini andu mekuga ni urarugite kamucere kega uguo nderitu uregaga kunjira tuthie nawe kuu niki no ta thurwo MCA kana MP uhurwo mbica iyo wika hikini ukiria twaguthurire ukari wewe twaguthurire riu hatiri undu ungi wikaga tiga kuria so muteti nake niigitwo na riera riho na nikio amwe mathukaga tondu aingirite mwega ena undu wa guteithia but wona wakinya haria na andu aria we nao megukuhe stress nginya ugakinya handu ukaiga kenjathe giti kenjathe indo ni mugasi no ugedo itune ma deserve atongoria all ati no uthuro we mundu mwega no ni undu uria andu atwarana nao gathabari andu magathuka andu ni mathukaga uingiraga wina kionekire kengwire kuguti mundu urugamaga oro ugu aingi makoragwo the minute no riria waingira haria ri kwandika tu Facebook ndokira rucini ukiraga thaa 4 irumi cia fuatirira hau mundu ucio arathia kihande na agatwika depression tondu we ta muteti ri uheaga o mathina maku
taru ria ndari MCA ndahingura office ri mathina mambagia guka nginya mamwe ma Janet hindi ya Janet itare muciare mundu akwira ha ndarathirwo haha ugu Janet na ni ndurago nginya umuthi ate heri thathi heri thathi ha arenda we mwenye na mundu mukuru na ni ukumuiguira na ni ukumuteithia no atigwo wina that thing in your mind so it eats you o kahora o githia nduri na kundu gwa ku debrief kuri urageria ku debrief ri ni wathie bunge ugithie bunge ri ni warutwo kamiti na ukiuma kamiti na ri no werwo we kwanyuanga ni wekire atia kwa muteti kwega ni mucii ni kuri igenyo nyingi taru ndakionire nyandikitwo ate account yakwa ina 280 million ginya ngithie bengi go confirm njore gasikire kwa ndwarire no ti njoru ici njo ni njaga we mundu ingikora ni ciukite no njere kumenyora ciukire ginya ngithie bengi no korwo hihi tondu no ucorerwo kwi mahitia no ucorerwo wikirirwo na ciekirwo bengi ni muingi ndukanda kumenya uria ciokire taru we unginyandikira sekio meiki hau ri ithe ku reflect ucoke uthie uge hau ni wahakire ingigetetera to muteti ni ahuragwo muno ri ukorwo taru ni nonire he muiretu wa wira wihora thititwo ni kuiya ngiri anga 800 irari actually million imwe turuma ithatu orio niki araugire ati andihire ni undu wa wira mwega twarutire woriri ngai ta imagine no ni gukuiya kuiyite no ni oka auga uguo king'ang'a-ini ta imagine muthuri ucio na ciana ciake na itura kuhana atia na ni uramenya wemba ni mbeca wa iro tondu ona goko ni ukirihaga 1.3 tata we mwithi u karungo na thirikari tukirikia ahiki matigo githinio muno newe niki mugaru na umemerekia kuthinia atia tondu kiri na power no ri thiini wa thirikari na muri o hamwe tweta ithuĩ rĩu gũkũ twĩna njega tũrĩa hingĩre no rĩu we no nginya ũkĩrĩa mũhingĩre atĩa no ũronekana nginya karatina ndaiga no nyoneke no ndigũthiĩ no rĩu wĩrĩ thĩinĩ wa gĩtĩ kĩrĩa ũhetwo gĩa CC rĩ no nginya ũrĩtukana na andũ yes ithiĩ ngwĩra ndĩ mũgĩcagi na nderetwo gĩcagi niĩ gĩtĩ gĩkĩ tiga no mũcara rĩ wĩra ũcio no ndĩũrute at any other time na ukoretwo ũkĩkorana na andũ a mĩthemba yothe koguo itha hikimekuo kana matire kuo ithuĩ na ithuĩ twĩgwĩkinya nigetha ũgakĩongerera value ukeongerera wambo itukirikia na muno he iritu mararora haha na ingi ao ni marauga ni marakenio muno ni maundu maria ukoretwo ugika both thiini wa Facebook na thiini wa SMSs muno ukiariria muiritu uria uratwirorera haha muiritu mubeu njithi urenda gukinya ikinya no kwina maundu maingi muno ihĩngĩca ciramuhĩngĩca ndagakorwo agituika kiria arenda gutuika ungimwira atia ingira muiritu uria urathikiriria uria hana utanie ati Ngai ni akona mibango ya maisha ma mundu na ni mibango miega iguru riake koguo uria ngugite kabere wiyumiririe na wiyitikie maundu macio meri mokage hamwe kwiyumiriria na kwiyitikia na njenga ni nguhitia muno ngiuma guku tutaririirie uhoro wa BBI tondu nie wira uria ndiraruta riu ni wa cohesion na integration kana urumwe na thayo na ingiuga atiriri BBI ni iroka na ni iroka na maundu maingi ingira yuthi atiriri mwiyumirie tondu riu ni gukorwo na public participation ya keri ya muke muge atiriri ni maundu mariku murenda matuike included in the upcoming bill ni ndeta mundu wa thayo na urumwe ingiuga atiriri kwina uhoro urariririo wa inclusivity no horo wa national ethos no horo wa gukorwo ati na divisive elections ati twathurana no nginya tukarwa ngauga atiriri kwina solutions iraheanwo na kwina maundu nginya bado ma kuiganania kura ati nie gwito maragwa twi constituency itu tuge ni andu 400 ona na kuria kungi gukoragwo na andu ugu nigetha kura yakwa ri iganane na kura ya andu aria angi ni kuratwikire constituency citigwo o cirio 290 uge divide 290 constituencies na 47 million turatarirwo turona 47 million o mubunge akarugamirira andu 162,000 na ndigakorwo more than that kana below that nigetha mathie guku bunge ri Kiambu tokorwo riu ikuongererwo MP ta ni gwiciani 10 atano tondu ariri gutire hindi kungikorwo ati tondu what is politics ni kugayania resources iria tuhetwo kana iria ithuĩ enyewe turutite so andu ni meyumirie na matikamewe na attitude njuru tondu munene wa bururi ri tigiti kingi arenda gutiga
bururi wina thayo na wina urumwe koguo andu ni take this opportunity maundu maria wiguaga magikuhinyiriria umira uthio mauge na ngauga hau bunge ndikaheo wira ucio wa kumenya uhoro wa Wanjiku ni atwarirwo katiba ino we auge kana ni ekumienda kana ndekumienda uhoro wa gukoroka gutengera mbere ya Wanjiku kuga ati inywe muri bunge ni inywe murenda kurora maundu macio ti wega ndeke Wanjiku aheo kanya gake mokire kuri ithuĩ mũgĩtũria maratucokeria niki Wanjiku ri tondu ni ndari umwe wa kuheana mawoni makwa ndita muyuthi mawoni maya ri maheanirwo ni andu ta 500 and what we have now ibuku riri tha ici ri ni just a report ya kuga atiriri andu aria mokire kuria kundu na kundu twirwo ni andu ta 7000 ngiri mugwanja aria othe maumirire ri matingi represent views cia andu million 47 koguo ria guguthie ni atiriri o ringi na tondu report ino ri ndingituika introduced bunge thaici itari na a million signatures na itari na maundu maingi mongereirwo ho na ningi ituo eta bill nigethe thie yo ikiriro signature ni Wanjiku milioni 1 kuma hau ithie county assembly kuma county assembly ithie bunge nigethe icoke referendum kwi Wanjiku koguo ri mundu ndakanoge kurio ciuria tondu consultations citire cia twika enough na public participation ndire ya twika enough koguo kena muno hindi urorio urenda atia na katiba ino tondu ni yaku ndukarakario ni ciuria just take it and use it as you can. Asante na Karugo ndero dina less than a minute ni ngucokia ngatho na ndu wa guka mitambo-ini ya Inooro TV na ndiramenyithio kwina breaking news kuria Kiambu kuratuika MCAs ni matwara motion ya kuhagura deputy governor oro riu deputy governor Nyoro motion ni atwaro ni MCAs ya kuhagura deputy governor yes muthuri ti Nyoro niki kanake kuratuika ni gross violation of the constitution kwandika na atari mwitikiri abuse of office na incapacity kurigana na katiba uria yugite incapacity ni kwaga gutauku either ni ukorwo wi muthuku mutwe kana wi murwaru dimionete ni kwirwo ndero na niguo kuri kana kwaga hinya iyo no incapacity ngwiciria ni ngithoma watho wa katiba ni maundu ma mental aya na ni tukorwo no mohoro macio tumana ku ni gatha ugituhe uhoro ona gikunge ku ne ndaigua ngiro gikunga ekuo na ni tukorwo na uhoro ucio thaa 7 ni ku gikunga ari gwa kahinda gaka ni uria ni kurikiriria turarikiriria ni tungiathie live na mundu gwitwo gikunga tuigue ni atia kuragithie na mbere MCAs oringi akiabu nao ni makiruta motion wa kuhagura munyinyi wa governor wa Kiambu no muthuri ti Nyoro akorwo akiuma na ona Nyoro ni tukumucaria kaida gatari kunene na kiatwire ni atia kurathie na mbere kuratuikana ati ni aremetwo ni kuruta wira among maundu maria marerikana ni kindu gigwitwo incapacity githoma watho incapacity ni ri maundu matiganite thini wa mchamba ira turikiria. Thank you. Tuma na mheshimiwa MCA weherie choke CC muthuri ti Karongo athangwa na mutangathi twacokia ngatho muno na ningi tuma na Wambui Nyutu commissioner ino wa NCIC tuguthomete ithagumia na ndarikia gwithoma ithomwe tuma na tugukorwo twina professor na Njenga na nie thiini wa radio Inooro kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku Afilipi 4 ikauga ikaragai mukenete mwe thiini wa mwathani ingo ciothe na nguga oringi muikarage mukenete tumagai gukiraniria kwanyu kumenyeke ni andu othe mwathani hakuhi goka nema asanti sana tutikuongera kana turutarute uria tukwira ayuthi ni ati uririkane o toria twero oyuthi tikothi oyuthi na itwika transition ino itwika riri no nginagia ukorwo ukiyuria ciuria ndikiru muno ati we maica maku maria meguka iriria ugatiga kuga oyuthi no athira riu no ingira haria ono tangeheo youth fund kumanagia na hau ri oyuthi waku we akite atia kuria kahinda karia geguka muthenya wa rucio ni tugakorwo tukiaririria undu wigie mbeu njithi na uhuthiri wa dawa cia kurevia na njohi iria iracoka igacungiriria andu aya kwiyuraga
na angĩ gũkorwo maica mao me mainamanu. Nĩ twakorwo tũkeĩria macio na mangĩ maingĩ. Njĩtagwo Michael Njenga, mũtirie thayũ mũngĩrwo rĩmwe gũkumia, nake Jehova Ngai amũrathime.